Thutha wa ruhonge rwa ungania wa magoti rwa KRA kwaga gukinyanĩria kĩgĩna kĩrĩa matanyaga kũrogota mwaka mũhĩtũku, ruhonge rũu nĩ rũthiĩte na mbere guthugunda njĩra njerũ cia kũimbĩrĩria kĩondo kĩa bũrũri. We are trying to ensure that as KRA we are ready to deal with those people can't pay, won't pay. Kũringana na mũnini wa mũrũgamĩrĩri ruhonge-inĩ rwa ũthuthuria Edward Karanja, kũrĩ na onjoria aingĩ matarĩ maingĩra itari-inĩ rĩa ũrĩhi wa magoti, na ũguo ihinda nĩ ikinyu mũndũ wothe aingĩrio itari-inĩ. We are doing what we call prosecution guided investigation so that we can encourage those people who are paying taxes to know that if you don't pay your taxes we are going to catch up with you. Na nĩguo gũkinyanĩria ũndũ ũyũ rĩu kĩwatho, mũndũ o wothe wa kwaga kũrĩha igoti arĩthitangagwo na cira wake kwambwo kĩng'ang'a-inĩ, gũkũ gĩkuruhanio ta macira marĩa mangĩ ma wĩkinaĩ. Last year we prosecuted or we took to court 222 individuals. This year we have shifted our focus completely. We want to prosecute 600 individuals. And these 600 individuals, these are cases which are properly investigated, and the cases we are sure will get over 94% success rate. Nĩguo kũhĩka macira maya thitangani makĩria nĩ mongereirwo kũng'ethanĩra na macira ta maya, ũndũ ũrĩa ũratanywo gũtigĩrĩra magoti nĩ mongerereka na makĩria ya ciringi birioni 15. We are the only institution in government where the DCI has seconded around 50 of his officers, headed by a commissioner. Director of Public Prosecutions have given us prosecutorial powers, and is gazetted around 11 of our prosecutors. Mwaka mũhĩtũku rũhonge rũu rwarogotire ciringi tiririoni 1.58 irĩ ta magoti. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.